Fotiutoba tutigane na ciĩgiĩ ũteti rĩu. Festus Omwamba ũrĩa nĩwe mwene kambuni ĩrĩa ĩragwetanio na gũtwara andũ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩyo Global Face nĩ akinyĩtwo igoti-inĩ thutha wake kũnyitwo mwena wa Moyale kũrĩa areganĩte na mahĩtia ma mĩhang'o ya wendia wa andũ akiuga we gũtirĩ handũ oro hothe aunĩte watho. Wakiri wake oĩkaine ta Bonventure Otieno atarĩirie igoti-inĩ rĩa Kahawa atĩ Festus niwe ũreneanire moko-inĩ ma maabithaa a borithi na ti kũnyitwo aranyitirwo. Wakiri ũyũ agĩtarĩria atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ ndarĩ na mahĩtia ma gũtwara andũ mabũrũri-inĩ ma Russia na nginya Ukraine mũgarũ na watho. Cira ũyũ ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio mũthenya wa gatano na mwĩkũĩrwo ũcio egũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. Trafficking in person contrary to Section 3(1)(d) as read with Section 3(5) of Counter-Trafficking in Person Act of 2010. Particulars of offence on diverse dates between 1st December 2024 and 24th September 2025 at Great Wall Gardens at the River area, Mavoko Sub-County within Machakos County, with another before court traffic by recruiting 25 Kenyan nationals names as per the attached list to Russia for the purpose of exploitation by means of deception. Is it true or not true, Festus Omwamba? That's true. We shall not rely on affidavit shown by number 101-386 PC Robbie Stella, an investigator with the DCI Toku, Transnational Organized Crime Unit. The accused having surrendered himself at Moyale Immigration border point and subsequently arrested on 25th February this year. Yourself at Moyale Immigration border point and thereafter arrested on 25th February 2026. Booked and escorted by President William Ruto no athiĩte na mbere na